Gatho cia mwanya muno mwiruri wa Paxson TV muthenya ungi mwega muthenya uria ndi guku mucii munene wa Thika na guku guo toguo rakoro kimenya muthenya wa ira andu makiokaine ta NTSA ni marakorirwo magisuspend license andu makiokaine ta Aspa Metro na niguo muthenya wa muthi wa thi barabara-ini utarakorwo gicemania na ngari cia Aspa Metro muthenya wa ira koratuikaga ati ni mareretwo makihere bara-ini no njiguire watho ucio kwambagia wira muthenya wa muthi na ndathiuruka barabara ya Mombasa Road ndoka Thika Road ndathie Waiyaki ndinakorwo gicemania Aspa Metro na ndirakorwo ngigua ati makiria Aspa Metro magana matano to more than 500 around 520 something stiri fara muthenya wa umuthi haha uguo ndina muikari mwe wa guku Thika ndiraigua ni akoragwo akimenderia irio reke twambe twaranderie nake haha uguo akoragwo agitutariria mawoni make thutha wa ngari icio gukorwo cia guthie muthenya wa umuthi tugeithie haha uguo twire bitagwa the Muriega yes amarito makwa njitagwo Margaret Wanjiko kana Mama Boys niguo manjitaga guku Thika kana Mama Brian ni hakwa ndiraigua uru muno ni tondu muthenya wa umuthi ni njukirire na ndakora ngari ici nicio turugagira itire kuo ndaigua uru muno tondu ni nguhagirite indo cai irio cihoire haria riu kiguo ndaigua ngoro yakwa inamite muno ni undu uria ingioria thirikari ni utu ni twamithurire na nigetha twamitwaria hau nigetha tutetagire ni korwo hota kunjigira riera riega na ni hote kwiyethera mutu guku no njigue ngenete tondu ciwari tutingiganira ofisi ithuothe no korwo mahota gututhondekera tuhote kwiyethera mahota guturora wega ithuo ni ithuo tuhote kwiyethera mawira na guku no tuigue ngoro citu ikenete no tugiukagira rucini tugakora ni kumirire o na nona uria ucumi urehire thina kioguo hau no turia president witu turorere maundu maya tondu Aspa Metro itegemeagirwo ni andu aingi tariu ni gwakwa mundu wa iria ndekurehe iria mundu reha nyama ndekurehe mundu reha mboga ndekurehe mundu rekuragira waru ndekugura he andu aria matuitagira mai umuthi matina ria nona kioguo ni andu aingi muno maturorete iguru na ithu tukarora Aspa Metro kioguo Aspa Metro ni toturageire baba itu watiga twana nao koguo we kuringana na wera korwo kigwa ringi license yao cirakorwo cie suspend ni undu wa kiugo kuratuika ati kwi muthii wa ikirio nja of which tutiuwi uria gwagithire tondu ithuĩ tutiariho aria mariho nio mangiumiria matwire uria gwathire na mbere no riu mahitia ma mundu umwe makuithio ngari makiria mara matandatu niki o hindi iria mangiahotire kufuata ngari yo mafuate hihi conductors yo nigetha ige gitumi kiria kire no riu marugamiri bururi wothe tariu na guku ndeigua andu marathi town na magana meri ucoka magana meri ona korwo arute wira Nairobi ukiko kiona ki kioguo ni maturore ino ni ngari iroraga andu aingi muno ngari ino ihunĩtie andu aingi ni ndathomithirie ciana haha kioguo ni ngari hete gitio muno na ni turakihoya Ngai agike maundu mega na manene tondu ihoketwo ni andu aingi muno niguo thank you very much mundu ungi kugaga undu we ukawanyugia kaundu kanini tu tire koragwo wiyo ni twari inoke haha uguo we wikanga asa ni ndikanga sawa ni gututariria wiyo na guku ni kuturi o ringi na ndakona uma ngari ni twiraga na wikanga yes amari twajitagwo Maina na ndi muikari wa Thika na ndutaga wira thini wa kambuni na Aspa Metro na ni hakwa personally ndutaga wira wa mirigo ona nyona thereti oguo wira wakwa ni kwambatia mirigo iguru keria-ini na nengenagira wira uyu riu muthenya wa muthi njukirire kiroko ndakora gutiri wira ndiramenya gwakwa kuririo ki ndiria ki no Ngai no mwega kiria ingihoya thirikari ni maturore na ritho ria tha andu na ithuĩ twendi wa mundu ucio ugwekire no undu wekikire na riu tondu Ngai ari oho ri undu wothe wekika na gitumi giake kia Ngai eguo uguo ri thirikari tuteithĩrĩriai ona ithuĩ aikaria yothe urona guku mariago kambuni-inĩ ĩno ni hari kamagira o ucio kamagira ni akuria gibao bara ni hari kanju ni hari muthirikari andu othe maria ngari-inĩ ĩrĩkũ uguo ri thirikari tungihoya mututhikiririo na ithuĩ tigai kuoya ikinya riu riri andu othe oya ikinya riri ria mundu umwe niguo koguo kwina andu maaffectetwo muno hihi athii ni maaffectetwo muno guku athii ni maaffectetwo tondu riu ngukoraga ngari gikuua magana matatu na guku bara imwe ringi no igua handu tuthiaga na 30 irakuua 50 handu tuthiaga na gibao ni 30 umuthi andu ni marakaya amwe na ni maumanirie na guikara micii tondu bei ni rakiambata iguru muno sawa koguo ritana riaku we kuri thirikari ni rikuharia uguo na no twire hi suspension ino irathi nginya ri ni ndimenyete ni nginya ri no ni megwitwira sawa thank you very much asante sana
Kuna mwingine atasema kitu? Haya, kiasi? Oh, sawa. Haya bwana. Kwa mali twajitagwo Mzai. Kwa mali twajitagwo Mzai. Na nijiguite uru muno ni wa Super Metro korwo umuthi itari wira tondu ngari ino ri ngari ino niyo tuhuthira guthie haya na hindi itari kuo okoni thogora wa fare ni mongereire na hindi ya kuo thogora o maiga constant ati ni ukoragwo ukimenya ati ngiuma thika ngithie Nairobi nguriha mbia cigana ona na riu ithaa riri ni kuongerere thogora haya kuma hau ri ngari ino ri ihunagia andu aingi ti muthigari no ari mirugamia ari igana ti makanga mabara no mari miria na ru magacoka makauga ati ngari ino niyo yekire kiundu kiu na ngari iria yekire kiundu kiu ri iyo niyo yaguko igikuithio ki majukumu ma undu ucio wekikire tondu iyo niyo yae na mahitia no ngari ingiri irakuwa murigo utari wayo niki haya ituike ni iguthie inspection ngari ingiri yathi inspection niki nira comply na maundu mothe megie thirikari tiga ine ngari iria imwe na atikia mia kimwe ati ciamia ciothe magirirwo o mundu akue murigo wake we mwenyewe uria wekire uru ucio ni waguko kwerwo itua koguo haha ri ni turoria thirikari ithuĩ tuhana ta ikaria Thika ni turoria thirikari ĩngĩteithĩrĩria ngari ici already nĩ tũkũragwo nĩ cania na cania Manchester ici ingĩ ciothe nĩ ikũhaicia thogora na thogora wa Thika watũrĩte ciringi 150 na Super Metro kuma hĩndĩ ĩrĩa yokire gũkũ thogora ũkĩgwa rĩu tũthiaga Nairobi na ciringi 70 rĩu thogora ithaa rĩrĩ nĩ ciringi 150 koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Super Metro ĩtarĩ ho rĩ uchukuzi already ni urakorwo we affected na ni tuko tukihinyiririka koguo turoria kinya Kasongo we mwenyewe agĩigĩrĩra maũndũ maya nĩguo tukorwo tugĩteithĩka ta aikari a Thika arĩa twamũhũrĩire kura na wewe ũrĩa patire ko thĩinĩ wa Super Metro we muthii kana we niĩ ngodi niĩ ithuĩ tukorwo tukiruga gũkũ na no ngodi muthii wa Super Metro na wewe waiguire ka story kau gagakorwo gĩtirendia atĩ kwĩna muthii wa kiri atĩ nĩ ndĩkaiguĩte no ga story kau rĩ ũngĩthikĩrĩria wega rĩ no wone kaũndũ kau ti gũtirĩ mũndũ wĩna mũndũ ũngĩruta mũndũ amũikie no hakorirwo na ngari yo yari ina exit ona ũngĩmĩrora wega ũrĩa ra trade yari exit koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ haha rĩ harĩ kaũndũ karaingĩrĩrwo nĩ ma bloggers mathũkĩrĩrie Super Metro ngari ingĩ tondũ wa ũrĩa Super Metro ĩkoretwo ĩgĩka atĩa ĩkĩambatĩra na rĩtwa rĩao rĩgakorwo rĩ rĩega niĩ tondũ nĩthiaga na Super Metro niĩ ndĩraigua ikanga rĩa Super Metro rĩgĩkũruma ndĩraigua mũndũ agĩkwarĩria ũru matigwĩkagĩrĩra okorwo nĩ sound music sound ta ngari iria ingĩ iyo rĩ nĩ ngari ĩna discipline koguo rĩ nĩ cowardness ũramanyita sawa sawa ukirikiriria no nyende kuga hihi we athii umuthi wonire ma affect na njira hana ate nimegukite ha stage ine kurora gukuo ne ngari ici kana athii mau maingi muno makorokete ota kawaida ona ithaa rĩrĩ hari ona athii maroka magakinya haha magacoka no nĩ ũndũ wa ngari nĩ gũkorwo ĩtarĩ kuo rĩ ũkora mũndũ ona kinya ngoro yake yathie nyinamu sawa sawa thank you very much asante sana andũ moke ndoramera moke ma promote wĩra waku andũ no moke mani promote tore pilau niguo no rugaga nĩ niĩ ndugaga ndugagira ha kĩenda sawa sawa thank you very much haya twina muthio twina ndio ni muthikano ni gukora gitutaria tusalimie pale sijui kama utaongea Kisikuyu Kiswahili ama Kizungu nitaongea Kiswahili kwa sababu ni lugha ya taifa yes na Boston TV inajulikana na watu wengi mimi kwa majina naitwa David Nanga kiria ndio kwa majina naitwa David sawa mimi ni dereva Super Metro wengi wananitanga babu hapa hivi so leo imekuwa siku ya huzuni sana hasa kwa sisi wafanyikazi wa Super Metro kwa sababu kitu ya kwanza kitunguu itanuka leo nyumbani sisi tunategemea hiyo pesa ya kila siku na nimeona hii kitu hata imeathiri sekta mingi kwa sababu kama hapa hivi Thika naona waendeshaji wa bodaboda
ambao tunawaleteanga hao abiria wako hapa tu ni wamejianika kwa jua, kwa sababu sala wale abiria tulikuwa tunaletea hawayuko. Kama saizi kuna abiria ananitumia message ananiambia imagine nimelipa fare kutoka Ruiru mpaka Thika 100 na vuichi hapa inakuanga ni 50, so amelipa double price. Asubuhi mimi nilienda stage ya Makongeni nikapata watu wamepanga laini. Hizi sako zingine kama Latema mimi nienda kuuliza bei naambiwa 200 na ni pale tunabebanga 170, so imeadhiri mambo mingi sana. Sawa sawa, thank you very much. So sawa, kwa sawa hivyo. Mwingine ndio sawa, kuja uongee. Sawa. Yes. Negua Boda hera. Atenike yaka kwa ndimo kanike. Yeah? Naona yako la record yege. Sawa. Haya. Atawajira atia? Sawa. Urenda kundathimira ucio? Uria thitha. Haya, tulie. Sawa. Mimi kwa majina naitwa Bifan Maraga. Wengine wananitambua kama Mogaka. Leo asubuhi nimeamka kwenda kazi yangu ya kuuza miwa. Nimeenda pale Makongeni, nikapanda Latema. Sasa kufika pale K Road wakanitsa 200. Nasimama metra hapa, napandia na chuani, wananipepa na miwa yangu vizuri na kocha na changamuka hapa kwa stage. Sasa hapa kwa stage leo hakuna kazi, chuo hakuna abiria na walikuwa wananisaidia sana nao makanga wanakula miwa yangu vizuri, napata kichere ya kujisaidia. Sasa sina kazi nyingine, tafadhali. Supermetro ni watu wako na discipline. Naomba tu hiyo kesi isikue mnatunyanyasa sana. Wa NTSA watu wane huruma, tusaidike. Ati ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa naenda K Road kwenda kuchukua miwa yangu ya kibarua yangu ya kila siku. Sasa nikaribishwa 200 na Supermetro naribisha chuani mpaka para K Road. Sasa hapo wameninyanyasa 150. Hiyo ni pesa mingi sana. Sasa na hapa Supermetro wako chini na inaipenda hii gari. Hii gari watu wenye wako hapa wako discipline sana. So naomba serikali ituonekanie hii gari tu irudi kasi. Ikirudi kasi pia mimi nitakuwa na kitu kidogo changu cha kila siku. Hayo kulingana na hiyo na ile story na trend uliwe utaona aje? Naona hii story yenye na trend hapa hivi hainipambi juu. Wanaekelea wasee wa Supermetro sana. Eti ni wakora na si wakora, ni watu wenye wamechiheshimu, wako na discipline, wako sawa. Sasa hii kesi hii story yenye wanaleta hapa hiyo haifai hiyo mani. Sawa sawa, thank you very much. Sawa pamoja. Chonjo. Kuja. Ine, ogora nini to niko to hado ha ho. Nikare mwana yake ada nini? Nikare ha. Nini ya kiria. Sawa. Haya. Gaidia tuere. Weka atia. Habari zenyu wa Kenya. Mimi ni dereva tu wa Thika, Nairobi. So mimi siwezi ona hiyo shida yote kuhusu gari yote ati yenye inabeba. Gari gani? Sasa Supermetro nama? Hapana. So mimi dereva tu. So hakuna venye uwezi kuwa na watoto wengi atufukuze mtoto mmoja juu amekosea. Kweli? So hapo ni warekebishe tu kiasi, alafu juwezi wafukuza wote juu mmoja amekosea. Ndio. Kweli? Ndio. Nyinyi hamjafurahia sana kwa sababu Supermetro haibebi na nyinyi maybe wakati mnakuja kwenye sana. Hapana. Hata mimi naweza kuwa abiria. Na hata saa nyingine mimi nakuwa abiria na bado inanisaidia tena sana. Ni kweli? Sawa. Juu hata saa nyingine inaniharakisha mali naenda. So si furaha. Na hata wengine bado wanadai, kuna watu wa pikipiki, kuna watu wa mkoko, kuna watu wa tuktuk. Bado wanahitaji. So si yetu tu tukue kimoja. Sawa, asante. Sawa. Thank you. Nejaga, igusa. Nejaga, ndenda liwo jarere. Tobie. Nyabia. Sawa. Kenya beje kireno, kesete no. Tobie.
Yes, otogora korokio na muthenya wa umuthi mururi wa Paxson TV ndiguku kiukene ta Thika na ngari cia Super Metro cirakorwo cigikua tondu cirakorwo cigiheo kindu gikigene ta suspension na ndakorwo ngigua ati gukirwa ati ati ngari ngine cirarihia goro reke twarani na umwe wa ngari cirakua oguo matu mararihia mbeca cigana uko tugeithia haha oguo twire witagwo atia witagwo Vincent Mugendi rugamagirira ngari cia bypass manager na nä ma ngari ya Super Metro muthenya wa ira nä rarugamirio nä å ndå wa mä taratara mä å ru ya bara no ithuä tå tirä tå rongerera thogora tå rakua thogora wa 70 na 50 njä ra-inä koguo tondå maå ndå nä magä cenjagia tå tigakorwo tå tingä ra gå korwo tå gä thå kä rio rä twa na wä ra nä å kä ritwo kå ringana na mä taratara ya bara niguo he må ndå kugä te atä arihirio 200 ndiå nä ngari ndanauga nä ngari konagua nä arihirio 200 ateka kuma na gå kä rä a kwa thaa ici tũtirĩ tũraigua maũndũ ta mau na ngari citũ niĩ ta niĩ njũkire haha thinacara nĩ ndĩrageria kũrũgamĩrĩra na ngari ya mbere gũkuĩte na ciringi 100 na nginya thaa ici tũrakua na ciringi 70 na 50 njĩra-inĩ ũguo nĩguo kũhana kwa ihinda rĩrĩ. Sawa sawa, woni waku ũhoro wĩgiĩ ngari cia Super Metro gũkorwo cigĩka atĩ cikĩeherio bara we hihi ũrona ũndũ ũcio hana atĩa? Okay, wa mbere tũtingiuga ngari o yothe yehere bara no nĩ makĩagĩrĩire gũkorwo magĩcenjia mĩtaratara yayo ya NTS yani ya ũkui wa bara. Sawa sawa, thank you mũno. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri na macio nĩ mawoni ma matereba a ngari citiganĩte gũkũ mwena Erore ya Kiko Star TV uguo niguo maundu makihana guko stage nene ya Thika na ni stage ya Super Metro kuria mihango ino yothe ya ukui irakorwo ikirugamio ni NTSA thutha wa gwituika ati ngari cia Super Metro itigikoretwo cikihingitie mawatho ma barabara koguo ciragikorwo cikihinga na kisa kinene kiragikorwo gikinyumiria ni kiria kia Gilbert Thuo uria koragituika ati ni agikorwo agigikio hare mwena wa Kahua na agikorwo agigikwo no aria makihuthagira ngari ici makiugite ati ucio ni uhoro wa maheni koguo uguo niguo maundu makihana mihango yothe ya Super Metro yo kuini kirugamite na no agikigwa aria othe magitegemagĩra ngari ici andu agukua mirigo andu agukua na nduthi andu akuruga othe maragikiuga ati ni ma affected na njira nene handu-ini ha Kiko Star TV nigeto DPP.